Kwa ihinda, kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikari mahutĩtio nĩ ng'aragu na njĩra nene iria icũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ na angĩ magathama gũthiĩ gwetha maĩ na gĩa kũrĩa. Na thutha wa icigo imwe cia kaunti ĩno kwambĩrĩria kwamũkĩra mbura, andũ aya 10 maratua matua ma gũthiĩ na ngamĩra ciao makamathe thutha wa kuona nĩ ihotereirio nĩ nyota. Na nĩrĩo mũiyũro wa maĩ ũracihofanĩirie rũũĩ-inĩ rwa Ewaso Nyiro na gũthereria ngamĩra itanyihĩire 315. Sasa wakati ile tumesema acha ilete upande hii, ngamia ikiwa ilikuwa inakuja upande Isiolo ikaingia laga kukunya maji. Wakati imekuja kukunya maji ikilaga yote kukunya maji kidogo, maji hata hatujui imetoka upande gani. Hii river ya Ewaso Nyiro ilikuja ikabeba yote. Ngamia 100 imehamishwa na maji, imebebwa, imemalizika. Ikabaki ngamia 80. Kwa hiyo ngamia 80 tumepatiana habari kila mahali. Asubuhi ya leo kuamkia hiyo ngamia yote imeenda na maji. Mwĩhoko wa orari ngamĩra ciao nĩ ikuhonokio nĩ andũ arĩa marĩ mĩena ĩrĩa iraroririo nĩ mũiyũro. No mbica ici cia thimũ iria matũmĩirwo cia ngamĩra ikuĩte nĩcio itũmĩte mwĩhoko wao ũhocerere. Wafanyikazi wametupigia simu wamesema ngamia yote imeenda na maji. Hakuna hata moja tuko naye, tumeshtuka. Tumejaribu kutafuta namna, tukipiga simu wanasema hakuna hata ile imebaki ala. Marauga nĩ marageretie gwĩtio teithio kuma kũrĩ honge itiganĩte cia gũthaitĩra mĩtino kaunti-inĩ ĩyo na nginyanagia na rĩu gũtirĩ rũhonge ona rumwe rwĩtĩkĩte mbu. Kutoka jana saa 8 mpaka wa leo tulikuwa tunangoja Red Cross watusaidie, serikali yetu watusaidie kwa kila hali na mali, kwa mbinu yoyote kaunti. Hatujapata usaidizi yote mpaka saa hii na mali yetu yote imepotea. Watu wameshinda kujisaidia, wanatupigia simu, tunasaidia na njia gani? Hatuna gari ya kukimbiza hiyo mali. Tumeenda kwa serikali yetu, tumeenda kwa kaunti yetu, hatujapata usaidizi yoyote. Ukipigiwa kiongozi yetu, ukipigiwa simu wote ni wateja, wengine hata wa receive, ukiwaandikia message hawarudishi. Andũ 10 arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ maroria thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao rĩngĩ, kuona ngamĩra icio nĩcio irarĩ mwĩhoko wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.